Haya yote yalikuwa ni kunyamba kwa punda. Kama una adabu, hiyo ni tabia mbaya. Haya nipe wiper. Tunatoka hivyo jaga kabisa. Yenda horirwo nginya ngithuguma ku kanitha-ini. Wana onywa mathugumo maku. How is that possible? Mere matige. Tuachane na hiyo. Managi na jajama cia kiumia. Ukireherwo ni Ekeza Sacco. Jitagwo Mwaura wa Wanjikũ na maya nĩ Managi na icanjama cia kiumia. Na kiumia gĩkĩ tũramũrĩka mũhunjia ũranyitirwo akĩiya supermarket-inĩ. Na mũhunjia ũyũ ndatigaga tũmaguta. Ngikorwo ngeturwo nĩ handũ hothe rĩ tũtũ nĩ ndĩhakaga. Ĩhĩ wĩra-inĩ ũyũ waku wa kĩũici rĩ tũgũtĩkaga atĩa? Ndiĩ ndakorwo na ũndũ ta ũcio atĩ no ngorwo ndĩna maya nĩ tondũ wa ũici. Nĩkĩ na nĩguo tũraiguĩte maguta maya mũhũthagĩra mũndũ akĩiya niĩ ndikĩmenyete ũndũ ũcio. Na nĩ makĩkuaga maikaraga mũhuko wakwa. Magaikara mũhuko mehia nĩ ndĩhakaga. Wagũrĩte tene tiga gacibũ iciona ithano. Itakĩrĩ cia kunyana nĩ cia gũkũgũra iria. Ithano. Ĩni. Ũgathiĩ na gacibũ ithano na maguta. Ũyũ nĩ mũthuri wa mwanya. Arakuua gacibũ ithano na maguta. Na athuri arĩa angĩ nĩwe ona matihakaga maguta. Kwanja arome maguta. Niĩ nĩ ngĩkagĩra nĩ ngĩkoragwo namo. Aria ma. Ũguo nĩguo kũrĩ brother. Maya harĩ. Ona wa ũhoro wa ma nĩ ũkũherwo nĩ mũthuri. Atĩrĩrĩ na niĩ ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ. Maguta maya harĩ. Gũtirĩ ũndũ matangĩka. No nĩ kũgirĩrĩria ndũkonwo ugatu mwana ũcio rĩ reke tuge tiyo rĩ ũhoro ũcio wa kũgirĩrĩria ndikonwo no mwena-inĩ ũcio wa kũrwara rĩ na katharika rĩ ũndũ wĩ horo koguo rĩ mũndũ angĩkorwo akĩrĩo nĩ mũtwe rĩ niĩ ndĩmũhakaga maya. Nĩ tũthiĩ kwa Jehova wa Nyonyi. Mbere ya erikanĩte nĩ akua huyu aikaraga hakuhĩ nake. Yani sisi kama jirani naona watu hata wakifanya kibarua wanapeleka sadaka wanapelekea Mungu. Naambia Mungu gani mwenye anaoa? Ameoa wanawake mbili na tena watoto ya mtu mmoja. Na atengo igwe Jehova wa Nyonyi ari na atumia 97 na atua kuhikania ahikagia airetu eria nyina omwe. Anaoa msichana, anaoa tena mwingine bila kulipa mali. Anaoa watoto wako 2. Sasa wanawake wamekuwa 97. Sisters. Hata nyinyi wenyewe mmeona wana shida. Si ndio? Na rĩu rĩ eraga arũmĩrĩri ake atia. Akaambia wazee useni mashamba. Muniletee pesa nitaenda kukulia pinguni. Walipouza wakamletea wameseeka bila kuenda pinguni. Na inyuĩ nĩ mwaiguire gĩkuo gĩake. Sasa sisi tukasikia mzee huyu amekufa, tukasikia alikufa Friday. Na wakaitana wazee wale wazee peke yake. Hiyo wazee walipanga njama wakaleta pick up usiku wakapepa wakapeleka. Sasa hatujui pale walipeleka. Uguo nĩ mane akuire. Alikufa sasa kupeleka walisima kila ikabaki simu tu ndio walione. Na sasa Pamet walituma mzee mtandi huyu. Alienda kwa chief, walienda Kisiri kwa chief. Yaya nao maugaga ni araika ake. Mwanaume anawezaje kuwa malaika? Alafu tena yuko mwingine hapo kwa soka amesema yeye ni malaika, ni mwanaume ni malaika. Alafu bibi ni nabii. Sasa anataka kurithi Mungu wao Wanyonyi. Watu wao wakimletea sadaka. Ngo igwe bahikie mwari wa Wanyonyi. Wongagĩrĩrwo mũhiki ũngĩ ũmwe. Ukioa pale msichana mmoja wanakupa wasichana ngapi? 2. Basisi. Kama nyongeza. Wana kuongezea. Rĩu atĩ nake nĩ ũndũ wa kũhe ũhoro ũyũ arenda ndĩmwethere sponsor. Si umejua njia. Sasa siku moja wewe kunitembelea yako mimi. Jamani yangu huyu. Mwezi kunitembelea yako niambie shida yangu nitafutia sponsor nisaidie. Na wathuri arĩa mahahamaga ciana ciao meciarĩire magĩrĩire gũkũmithio biũ. Wangui ndani yao nĩguo acokire kũnjĩra nĩ yafa. Ewa kirithenge ya muthuri. Mundu atũre na mutumia wake acoke aciare ciana amahira nginya mahu. Ewa kirithenge ya muthuri. Nĩ Managi na icanjama cia kiumia. Njĩtagwo Mwaura wa Wanjikũ. Kwĩ maũndũ na hĩ nĩ Managi ma kiumia.